Riabai nĩ itũũra rĩnini rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na ũrĩa kũrakũra norĩo ngumo njũru yakuo ĩthiĩte na mbere na kũhunja kumana na wĩkinai ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩthegea o kahora. Onjoria mwena ũyũ nĩo matũngĩtwo nĩ ruo rũingĩ kuona nduka ciao ikoretwo igĩtuo mahinda kwa mahinda nĩ ekinai arĩa merĩkanĩte gũkorwo maumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, na waganu ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa thitima ciora, na mĩitũ ĩyo ndĩcagũraga amu mahataga kĩndũ gĩothe kĩrĩ nduka-inĩ gũtekũmakania kana nĩ gĩa bata kana ca. Maikaraga me indo no nĩ hinya ũmone gũkũ muthenya maumagĩra kuma ithaa rĩa thena. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũtumia ũmwe wa nguo ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Diana wa Ngui, ũrĩa wĩrĩkanĩte nowe ũtumaga nguo taũni-inĩ ĩno, na nduka yake nĩ ĩrĩga gũtuo mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku na akĩiywo macini ya gũtuma nguo ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 25,000, itambaya cia gũtuma nguo na oho nguo ngũrũ atumagĩra customers ake. Kuira indo nyingĩ, macini, ndakuirwo bathi 2, ikuo extension, ona nguo ready made, materials ciakwa na cia customer, ona nguo cia andũ, ona cia repair, nginya cia repair. Wangui atũtarĩirie ti rita rĩa mbere ona kana rĩa kerĩ nduka yake gũtuo, akiuga nĩ makoretwo makĩhũra riboti ceceni ya borithi ya Riabai, no thutha wa kwandĩkithia gũtirĩ makinya makinyũkagio ma gwethana na ekinai. Mũndũ eragwo wandĩkithie statement, ũkerwo weterere, waheana nginya namba ya thimũ magagĩkwĩra mangĩkĩona ũndũ nĩ magũkũhũrĩra thimũ. Mũndũ agĩkiraga ũguo ũgĩeterere ũkĩigua ũrĩa ũkwĩrwo. Na kuona amwe a ene nguo nĩ makoretwo magĩcigĩra, Wangui atũtarĩirie nĩ akoretwo na ihinda iritũ rĩa kũmaiguithia atĩ nguo ciao nĩ kũiywo ciairwo, ona gũtuĩka kũrĩ mataretĩkania na ũhoro ũcio. Nĩ ndĩrakĩmũtarĩria ngamwĩra nĩ ndaiyirwo, na agĩtuĩka wa kũnjiguĩra rĩ, mũndũ nĩ aretĩkĩra, no rĩu ũrĩa ũngĩigua ndakũiganĩra rĩ, niĩ no kũmũrĩha ngũmũrĩha. Gũkinyĩria rĩu augĩte arageria gwĩcokanĩrĩria nĩguo eyũkĩrie rĩngĩ, akiuga nĩguo kũnyihanyihia namba ya andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ kũmwetha gwake mũciĩ makĩenda nguo, akauga acokete nduka-inĩ yake na ihinda rĩrĩ arahũthĩra macini ĩrĩa areigĩire gwake mũciĩ, rĩu akiuga nĩ makinya manene acoketio na thutha nĩ ekinai. Itũũra rĩa Riabai rĩthiĩte na mbere na gũkũra, na ũrĩa rĩrakũra noguo waganu ũrathiĩ na mbere na kwongerereka, aikari makĩenda kũgacĩrithĩrio ũgitĩri mwena ũyũ na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Riabai kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.